Jubilee Akiaria thukuru-ini wa muthingi wa Chaka mwena wake ni kaunti-ini ya Nyeri kuria aheanire laptop minister wa ICT Joe Mucheru augite ni kioneria kiega ati thirikari ya Jubilee no irahingia ciiraniro. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amewapatia hizi laptops wakiwa miaka 6 miaka 7. Kazi ile watafanya itakuwa kubwa kuliko ile mmeona nimefanya. Kwa hivyo tuna furaha sana. Hii program tumeiendesha na sasa tumeitimiza. Uheani wa machini no ithiite nambere nginya kaunti-ini ya Embu. Thukuru-ini wa muthingi wa Urban ni wamukirite machini 52 undu uria ukenetie arutani na aciari. Tutaba ni primary school twacokia ngatho tutigitwo na thutha twi muraini-ini wa mbere. Turacokeria thirikari yetu ngatho nundu akurete laptop niguo ciana cietu ibotage kuthoma na wana magikathi kuthoma computer ni makorwo meretwe wega muno uvoro wa laptop na computer. Nakuo mwena wa Nyandarua ni ati andu akuru makiria ma magana meri kuma matura-ini ngurani ma Nyandarua mari na undu wa gukungwira thutha wa kuheo mutu wa ngima ni gikundi kia andu a wendi mwega. Aingi a akuru aya ni aria mareraga ciana ciao kahinda-ini o kau ni meruhiirio kandi ciao niguo kwamukagira kigina kia aria akuru. Nitukoragwo tuhinyiririkite tondu na ithuĩ kĩũmbe nĩ twarĩ na citũ na ciana ici nĩ tũrenda gũciĩka maũndũ mega na ithome na irie na ihũne. Thaburi ĩrĩa ndarugaga nayo rĩu tiyo ndugaga nayo, ndugaga na njararie. Twana tu ngoragwo natuo nĩ twa mũirĩtu wakwa ũtarĩ mũhiku agĩkua akĩndigĩra ciana ithatu, na hĩndĩ ĩyo agakua akandigĩra ciana ithatu nginya mũtumia wakwa nĩ akuĩte. Riu ndimareraga nie ndi nyiki na ndire nginya mutumia nginya umuthi. Nakuo mwena wa Eastleigh guku Nairobi borithi nimahithukitie mitungi makiria ma ngiri 3 na magana matano ya ngasi ituura-ini ria Wood Estate. Kahinda-ini o kau borithi no mahithukitie ikuniko makiria ma ngiri 3 cia ngasi iria aikari aya maugite cia gukorwo ikoretwo ikihuthika gukungia wara biacara-ini ino. Mundu umwe ni ikitio ngono na akahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Pangani guteithĩrĩria uthuthuria uria wambikitwo kwa ihinda riri. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Rose Wangui.